guthomithio gutega itamenya no ndo cio wikaga umuthe ana ni ogereire oguo uhani akorire manogete ni gucaria mararite meoni ngumania muno no gutire kindu maingitie muhuko ona gutire na kindu monete no korwo ni urutete wira matuko maingi no korwo ni wetungumanetie miaka mingi no korwo ni ukoretwo ugithie gucaria uteithio kuria guothe wanathie kucaria no ndirenda gukwira kiria uteithio wiho ni kuonio tari uronio hari uri ona ndurabatara gucenjia uguo wikaga ona ndurabatara gucenjia hau urokaga ona ndurabatara gucenjia biacara urabatara tu mwathani akuonia haria uteithio waku uri tamenya mwathani hende ria okire amerire tuthiathie haria hariku na ona ho ndirenda gukwira ni mathiete tuthiathie haria hariku ikiai na ti cianyu riu thiini nake Simioni akimwira atiriri tondu niwe woiga tondu niwe waria ciugo icio ni tuguikia ngara citu hau atwira korwo ni mundu ungi wageretie kwira Simioni ati cokai rũĩ mane kurega mangiaregire ni tondu mama ne one mararite kuo na ni meyuragia ngoro-ini ciao atiriri niki tutageretie nginya gugigakia tutakue tungigakinya kuoha mirigo tuinuke ri tungigakinya riu ni kumira rutere-ini tuinuke tutari kindu ri niki tutageretie utuko mugima ona thaa ici no korwo he mundu ungi kwira oroke hau urokaga urigwa arakwira oroke nigetha niki utageretie kwina mundu kwiraga thie na mbere na gweterera ukarigwa niki uyu aranjira ni ati itageretie umuthe mwathani ni agutuonia kuria tuguteithikira rucio tukiroka mawira-ini Ngai witu ni agutuonia kuria irathimo citu ire no korwo tucaritie gikeno na thayo kuria gitaroneka rucio gugikia mwathani ni agatuonia kuria uteithio witu ri ni tondu ni onirie Simioni na ona ithuĩ no egutuonia ni onirie andu acio kuria meguteithikira na moneke na mateithika Ngai witu ni agocirwo ona ithuĩ ni agutwikira undu mweru ngituma tumugoce ona ngituma titherũ andu mamenye titherũ oka ni acenjagia ng'ano miaka itu ya ukuru itanakinya riria ciana citu ingikinya handu ituragie kaĩ hĩndĩ ĩrĩa andu macaragia we wariku miaka itu ya ukuru itanakinya hĩndĩ ĩrĩa ciana citu igaturagia ciũria turemwo ni gucokia kaĩ andu makigura migunda kawariku ukaigua uru tondu gutiri undu utageretie ukaigua uru tondu nawe aria angi magicario nawe ndwakomaga etakimenya miaka iyo itanakinya Ngai witu riu ni agukuonia kuria uguteithikira hwai-ini utanagukorerera etakimenya hwai-ini utanagukorerera maundu maku no mekwagira Ngai ni agukuonia kuria uguikia neti yaku muthikiriria nigetha maundu maku magirire ni atuonia kuria uteithio witu ri ni atuonia kuria thayo witu ri ni atuonia kuria gikeno gitu kiri ni atuonia kuria mithako itu ihithitwo ona waria manyitite irathimo citu ni atuonia ni amatume nigetha matunengere kiria gitwegie ni tondu miaka itu no ithiite ndumekirie gukinya ciana citu cikirie guturia ciuria na mana tutire na kindu tungimacokeria ni atuonie ni tondu kiraniro kingiikara muno ni kirwaragia ngoro no undu wetereirwo ngihinga ni wikiraga ngoro mitheko Ngai witu arotuonia kuria mitheko itu ihithitwo Ngai witu arotuonia kuria gikeno gitu kihithitwo Ngai ni atuonia kuria thayo witu ri ni atuonia aria manyitete irathimo citu ni atuonia aria manyitete utonga witu ni atuonia aria manyitete indo citu nigetha tuikarire wega utuko utanatukorerera oi tutie kuhe kihuroko kinyorehonia maundu maitu oi tuonie haria tuikia tutege hwai-ini utanatukorerera niatuonie hwai-ini utanatukorerera niatuonie hwai-ini utanatukorerera thiri cia miturire itu niwe winacio ona hitho cia kuria tungiteithikira nowe winacio kiria twekire no gwitikira gwitongoria ciana cia baba
ithuĩ kĩrĩa twekire no kwĩyonia njĩra tũkĩtĩkĩra tũgĩtua tũrĩ ogĩ no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetĩkĩra tuonia rĩwe tũtigakĩrara tũgĩcaria na tũinũke moko matheri tũtigagĩtũre twĩtungumanagia tũcoke tũinũke moko matheri Ngai witũ arotuonia kũrĩ irathimo citũ irĩ nĩgetha tũhote gwĩtongera na tũhote kwĩgĩra na thayũ twĩgĩre na gĩkeno twĩ mũhuro wa riũa nĩ atuonia kũrĩa tũgũteithĩkĩra hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wĩ kũrĩa ũrĩ gĩũke twĩre mwathani rĩu ũke ti-itherũ ũtuonie kũrĩa tũgũteithĩkĩra tũtimũhe kĩhurũko tũtikũmũhe thayũ tũtikũmũhe kĩhurũko nginya rĩhonia maũndũ maitũ atuonie kũrĩa tũgũteithĩkĩra hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera atuonie kũrĩa tũgũteithĩkĩra hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩ tondũ nĩ njũĩ no ahote gwĩka ũguo tũkũrĩkĩrĩria na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo wĩ mũtheru nĩ rwa Paulo Mwai we mũthikĩrĩria wĩ kũrĩa guothe ũrĩ ndĩrenda ũke nĩgetha twĩtane na igũrũ twĩre mwathani nĩ wega ona tũmwĩre atuonie harĩa tũgũteithĩkĩra na atuonie kũrĩa tũgũtega tuone atuonie arĩa manyitĩte ũtonga witũ na thayũ na gĩkeno gitũ mũndũ tarĩ ngarari nyita guoko tũtwarane wa mũcaria mũgũthathaiya na manaro mũgũteithia thĩ njũkire ũndue ũguo tarĩ Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ta Ruthu njũkire haha ũndue ho matigari wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru nowe tu wĩte Ngai wakwa rũciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu wa mũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko mũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko wetana ũgĩcaria mũndũ mwenyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru wĩ mũtheru nowe tu wĩte Ngai wakwa nacio irĩma no ithame ciume cikaro ciacio mahiga namo no maharũrũke moime ng'ongo ciamo mathiĩ mĩkuri no kiugo gĩaku nĩ kĩama ũrĩa woiga ndwĩricũkagwo na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku ndĩriragĩria konoguo tari ũndue ũguo tari wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru
Muthamaki wa thamaki, gutire Ngai tawe. Wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru, nowe tu, wite Ngai wakwa. Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩiga thiri ciaku cia igũrũ, mũrata mwĩhokeku wa Johana wa Patmos, wa Mũcaria mũndũ ũngĩiga irĩko rĩa mweranĩra, mũrata ũtarĩ ngarũkũ uhe ngoro ta ya Jefitha. Jehova wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru, Adonai muthamaki wa thamaki, wenda kuhanana nawe. Wi mutheru, gutire tawe. Wi mutheru, Jehova nowe tu, wite Ngai wakwa. Niwe mutheru, Jehova wi mutheru, Adonai muthamaki wa thamaki, guthera guthera niwe. Wi mutheru, wi mutheru, nowe tu, wite Ngai wakwa. Wi mutheru mwathani nowe tu twatua Ngai witũ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũngĩnyiheria. Wi wa ma Ngai witũ, we nowe twatua Ngai ũrĩa mwega, we niwe Ngai mũthemba mwega. Na rĩu nĩtuoka harĩ we wega tũrũme ka ũthingu, we wĩiguaga hĩndĩ ĩrĩa wetwo, we wonekaga hĩndĩ ĩrĩa wacario na njĩra ya ũthingu, hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ wa mathwo nĩ wonekaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho, we wa ma na we wa gwekererwo muno, kũu igũrũ kũrĩa kũraya mũno, ona kũrĩa kũriku mwena wa thĩ, ona kũrĩa kwaraganu kũrĩa werũ-inĩ, gũtirĩ kwagĩa na ũngĩ wĩ hinya ta waku. We wa ma Ngai witũ gũtingĩringithanĩka ũngĩ tawe, ona gũtingĩoneka ũngĩ wĩ na hinya ta waku. Ũkaru waku nĩ mũingĩ mũno ũkahutia matu, naguo wĩhokeku waku ũkaihũra thĩ yothe. Mũndũ ũrĩa ũkũmathaga nĩ akuonaga, na ũrĩa ũkaga gũgũthingata Mwathani nĩ agũcaragia na nĩ akuonaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ waranĩria na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa ngoro ici, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ waria kũhĩtũkĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrotũgĩra. Nĩ tũgĩtũrĩte tũcaragia, nĩ tũtũrĩte tumagaraga, nĩ tũtũrĩte twĩtungumanagia, nĩ tũtũrĩte tũrokaga tarĩ angĩ, no tũtirĩ tuona kũrĩa tũngĩteithĩkĩra. Aba mũtheru, githĩ ti gũcaria tũgĩcaragia kũrĩa gũtangĩoneka, githĩ ti gũthiĩ tũthiaga gũikia ngundi rĩera-inĩ. Ithe towe ũbataranagia ũke wĩingĩrĩre mawĩra maitũ, ũke wĩingĩrĩre mĩciĩ itũ, ũke wĩingĩrĩre cuguri iria ciothe tũkoragwo nacio, o ta ũrĩa waingĩrĩire cia Petero na arĩa marĩ nao rũtere-inĩ rwa rũĩ, rĩrĩa mararĩte magĩcaria, rĩrĩa mararĩte magĩikia ngara ciao maĩ-inĩ, rĩrĩa mararĩte magĩtungumania, rĩrĩa ni mararĩte makuĩte ngoro, ũkĩmakorera makĩoha ngara ciao makuĩte ngoro, matarĩ na kĩndũ mangĩainũkirie, matarĩ na kĩndũ kĩngĩamagunire, ona matarĩ na kĩndũ Ngai witũ kĩngĩateithirie mĩciĩ yao, ũgĩoka ũkĩmonia kũrĩa ũteithio wao ũrĩ. Ũguo noguo twagwĩta mũthamaki wa thayũ wĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ, amu nĩ kũrĩ na matukũ tũretigĩra mũno mangĩkinya, marĩa ciana citũ ingĩtũũria arĩa angĩ magĩcaria mwarĩkũ. Nĩ kũrĩ na matukũ tũretigĩra mũno Mwathani mangĩtũkorerera, marĩa ciana citũ ingĩtũringithania na arĩa angĩ Mwathani twacaragia nao magĩteithĩka na ithuĩ tũkĩaga gũteithĩka. No tũigue ũũru mũno na no tũconoke mũthamaki, ndũkanakĩreke ndume tũkorerere, tuonie kũrĩa tũngĩteithĩkĩra hwaĩ-inĩ ũtanakinya, tuonie ũkũrĩa tũgũteithĩkĩra mĩaka ĩyo ya ũkũrũ ĩtanakinya mũthamaki wa thayũ, amu we nowe ũngĩhota gwĩka maũndũ macio. Kũrĩa guothe tũrokaga Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watuonia tokinya tũcenjie mawĩra marĩa tũrutaga, ũrabatara o kũmaingĩrĩra. Tokinya tũcenjie kũrĩa tũrokaga mũthamaki,
urabatara guka gutuania kuria tuguteithikira wa muthingu ngai wa ma ngai wa tene itekira kuonia andu aku kuria meguteithikira hwaini utanakinya itekira komania aria manyitete irathimo ciao we wacenjirie rugano rwa Ruthu uria waturite muhoi ukimutua muheani amugotire rugano tangicenjia we ni uhumbanaga riri we watumire Ibrahimu arathimwo atonga muthamaki wa Isiraeli agitongio ni Abimeleku ni tondu ngai witu aria manyitete irathimo ciake ni wamonirie ona ithuĩ ũmũthĩ ndagũthaitha Mwathani tũtigũkũhe kĩhurũko nginya ũrĩhonia maũndũ maitũ nginya ũrĩtũma maũndũ maitũ magĩre mawĩra na mĩciĩ na ciana ona maũndũ marĩa mothe twĩkaga mũhuro wa riũa ũtũme magĩrĩre wega tũrũme ka ũthingu nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩna hinya wa gwĩka ũguo we wacereire Petro no ũtũcerere we wacereire Ruthu no ũtũcerere we wacereire Hana no ũtũcerere we wacereire Ibrahimu no ũtũcerere amu hinya ũrĩa warĩ naguo na ũmũthĩ wĩ naguo ũhoti wa gĩcoka gĩaku nĩ mũingĩ mũno ũgakĩrũka wa thĩ andũ arĩa Ngai witũ makwĩhokaga nĩ makuonaga arĩa magũceragia na manaro nĩo maceragĩra gĩtũcerere Mwathani ũteithie kũrĩa tũgũteithĩkĩra hwaĩ-inĩ ũtanatũkorera mũthamaki wa ma nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro yake na mũtũrĩre wake ndagũthaitha Ngai witũ twĩkĩre wĩira mwerũ nĩgetha twambĩrĩrie kuma ũmũthĩ kuona kũrĩa tũgũteithĩkĩra twambĩrĩrie kuma ũmũthĩ kuona umithio wa mawĩra maitũ naguo ũtungata ũrĩa tũgũtungataga naguo ũreke tutuonage umithio kumana naguo ũrĩa tũrakũhoire Mwathani ũrĩa Paulo akũhoire Mwathani atĩ ndũkanareke ikia ngundi tekũhũrana na rũhuho ona ithuĩ ndũkanareke tuoneke ta tũrutaga wĩra wa tũhũ ona ndũkanareke tuoneke ta tũrokaga oro ũguo tũhũ reke andũ matũrora makonaga umithio wa mawĩra marĩa tũrutaga ona makonaga Ngai witũ umithio wa mawĩra maitũ marĩa tũrutaga nĩ tondũ wĩ wa mana nĩ ũhotaga gwĩka ũguo nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha rathima mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe arĩ na ene kambuni ĩno mũthamaki witũ nĩ tondũ nĩ mamĩhũthĩraga kũhunjia ũhoro wa kiugo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ wĩ wa ma wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen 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 Ngai nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo mũno mũthikĩrĩria witũ na nĩ njũĩ ti itherũ kuma ũmũthĩ Ngai witũ nĩ agũtuonia kũrĩa tũgũteithĩkĩra na nĩ agũtuonia kũrĩa ũtonga witũ ũhithĩtwo nao andũ arĩa manyitĩte irathimo citũ andũ arĩa manyitĩte ũtonga witũ kũgacĩra gwitũ gĩkeno gitũ na thayũ nĩ tũgũciona kuma ũmũthĩ tũtigũcoka gũikia ngundi rĩera-inĩ nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩhokaga nĩ wa mana nĩ wa kwĩhokwo Ngai witũ akũrathime niĩ ngiuma njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ thayũ shalom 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 we nawe ũgũtũmĩte ndũmĩrĩri yaku rĩngĩ ya mahoya Ngai witũ aroigua kũringana na ũrĩa ũkũmũhoete akina Lucy akina Boni wa Nikma akina Njoroge Kenya akina Mary Cyrus Boniface wa Nikma technician my sister Shelmith Mwash my blood sister God bless you so much na kĩndũ mũkive Ngai witũ akũrathime andũ arĩa me mwena wa Facebook Ngai witũ amũrathime ona inyuothe mũtongoretio nĩ mamake Jaden Shiro nake Dan Moigai Ngai witũ akũrathime Irina DJ God bless you Adonai Muthamaki wa thamaki Rĩu tondũ mathaa nĩ mathira mũthikĩrĩria niĩ ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma mũthuri mwega mũthuri mũkindĩrĩku na mũthuri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno etagwo Jomo wa Nyathĩra nĩ tondũ nĩ ndona nĩ akinya rĩu yaku nĩ ĩrĩkũ how are you sawa sawa hi ni hau I'm very fine uko fit Kamonde mimi niko fiti gacokia ngatho cia mwanya gũtũrithia wega na kũnyitirĩra ndungata rĩ nĩguo na ũkaiganĩra thĩinĩ iratu ciake rĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida ti ũndũ wa kawaida ndũkĩrĩ na mĩaraho mĩega na gagĩcokia nĩ mĩaraho ya ciũri mũndũ waku ndarĩ acoka mũndũ wakwa rĩkũ Joy kamwekanire atĩa kĩhiko kĩngĩthira rĩ nĩ ũru mũno kwĩringĩrĩria kĩaraganire kĩhiko kĩndũ kĩngĩoererwo kĩ beyond repair damage nĩ twarageria kaingĩ ũrĩa kĩhiko gitũ na njoe kĩngĩcoka muoyo no gĩkarema nĩ mũgeretie Ndegwa Mburu nĩcio nĩwe mũru makĩria ndũgeretie kũmwĩta nĩtũgeretie gũtirĩ ũndũ ũremaga Ndegwa thĩna ti Ndegwa thĩna nĩ Njoĩ nĩ mwĩrwo koigĩte rũ
thina nĩ mũirũ Ugakĩhiko kĩu kĩa ICU. Ũcio ndwe wĩirĩtwo mũno makĩria nĩ Joy. Kĩhiko gitũ kĩrorete HDU. Ngai akĩre. Kĩu mau kĩhurukia. Kĩstĩrio coke tĩri. Rĩu karibu. Asante sana. Nĩenda gũtigana rwĩmbo rwĩha rwĩtagwo wĩ mũtheru nĩ rwa Paulo Mwai. Nĩgetha nawe ũtwarithie hau agĩtũkĩonana rũciũ Ngai witũ enda. Ati ũndũ ta nganja. Na ndĩna batara mũno makĩria. Nĩnda tũtige tia mĩtambo-inĩ. Tata gũtegũthũkia kĩhiko. Noga handũ hĩtĩtie. Nĩ kũhĩthĩrio. Oni. Sawa, yũkũnjĩra. Bye bye. Nowe tu Ngai wakwa Ruciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ngĩkũhe indo ciothe mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu wa mũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko mũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko wetana ũgĩcaria mũndũ mwenyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina Yesine wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru All right, thank you so much. Amuruguto Simon Kamunde ni ndo kunyitirira ndungata wega. Ndu tabutse gia tuigira thini wa tafarira ya kuihoria kiri muthenya wa Wednesday. Wednesday. No bredaya tabitu guthoke methaini ya mohoro na muruguto Sam Njuguna. Sam Njuguna Sam. Hi Sam. Sam. Hello kwero atia Jomo. Ni defiti. Ndona hakuyura ngemetho kirora mwena uyu. Ndona me uri mukuhi. Hakue mwene. Ni mukuhi. Ni utarahota kuona mwena uyu. Na me na ni ndirigite gwikira mawanu. Na ngono go. Ngona gucira maithani marathie makiura goro kidogo. Ni kwenda ocekwo. Maybe the repair. Ni kwenda ocekwo ni undu ari. Yes. Etho hote gutheria. Tiri ndungi. Hote gutheria wega. Hena mundu tuhaririirie. Wega biu. Aya thutha ucio ambe tutemere mohoro thutha ucio ri. Tuigire thina tabarira ya kuihuria yetagwo Jomo Wanyathira. Mathaa uramenyithio ni Ino FM. Twihaha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Ino FM ni itaherero ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ni Inoro uhige nakae muthe ni mutare Inoro FM. Ni matemu ma mohoro ithaa-ini riri. Inoro miaraho. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya ni matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 8. Mutumia umwe na ciana ithatu ni marakuire hwai wa ira na thutha wa nyumba iria marari kwofanirio ni nĩmbe cia mwaki itũra-inĩ ria Mũtui-inĩ Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi. Gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩa mũtino ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Rĩrĩ maabitha rũhonge rwa ũtuĩria DCI marĩkĩtie kwambĩka ũtuĩria wĩgiĩ mũtino ũcio na mĩĩrĩ ya ana acio ĩthamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya St Teresa Kikuyu. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũgĩtanywo gũtabanio. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamukwa arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ kĩrĩro kĩa amemba a bamĩrĩ ĩno na arĩa marorirwo nĩ amwe ao nĩ nĩmbe-inĩ cia mwaki na iria iracinire nyũmba ĩrĩa mararĩ. Winnie Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 32, mwana wake John Wambui wa mĩaka 5 na angĩ erĩ makĩhĩra nyũmba-inĩ ĩyo. Mwaki ũrĩa gũkinyagia rĩu kĩhumo gĩake gĩtirĩ kĩramenyekana. Mũirĩtu na kana nĩ a mwanake wakwa na wacio angĩ nĩ a mũtumia ũyũ ũngĩ.
ya muiru wako mwene kwa muiru twitago muthoni na muiru kana kairitu gake na ciana cia mwana kuretwo Jose. Kuringana na Joseph Jega, ithe wa twana twiri na turia turakwiriire nyumba-ini iyo gukoretwo kuri na wagagu wa kimucie na uria ariko niguo uracungireire mutino ucio. What happened is that they were banned because my cousin was being threatened na walifanya hivyo. So kiwe tadoginya DCI manaje ile korai na vetero. Maafitha a DCI riu ni mambikite uthuthuria gwetha anja ya ciuria na iria cigomeire family na aikari mere ikigwo moshari-ini wa St Teresa Kikuyu magieterera uthuthuria wa mere kuhanika. Ya hatrangu ni kama naweza itoa nikue bila hat. Mimi nataka justice man. Andu ina mucio tuginotana Inoro FM kumada guretia muhuro county ya Nairobi ni ejitagwa Wainaina wa Kamukwa. Kuma guku gwo Nairobi tuthie nginyagia county-ini ya Kiambu na kuria ambunge aria manyitaga thirikari mbaru kuma county-ini ya Kiambu ni mathiite na mbere na gutetera murugamo wao wa kwigiritania na thirikari ino ya gatano matongoretio ni mubunge wa gicigo gia Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia na murunawe wa gicigo gia Thika Alice Ng'ang'a bakinyiriirie itua riao ria kwigiritania na thirikari ino riumanite na itanya riao ria gukinyiria muingi uria wa mathurire tabarira cia uthii wa na mbere ihinda-ini riu no monekete gukirira utongoria wa thirikari ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani wa Matangi makiuga ni koretwo itirikite motungata ma bata na maria mabatie gukorwo magikinyirio muingi ni thirikari cia matura. Werwa Mwangi niwe utuhariirie riboti ino. Ni hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Maria-inĩ Gatundu ya Rugongo, mũmbunge Njoroge Kururia onekanĩte kũria mũingĩ ũmwĩtĩkĩrie gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria iria cikwamĩte Gatundu ya Rugongo. Nĩ ndenda kũmũhoya rũtha, nĩ mũkũhe rũtha, mũhe tu rũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njikare thirikari-inĩ. Nĩ mwanyita tondũ niĩ ti niĩ thuranaga nĩ inyuĩ mũthuranaga, ona ingiuma ho ndinateithia ũndũ no nĩ inyuĩ mũgũthiĩ hathara mwaga maendeleo. Nĩ mwahe rũtha njikare hau nyonia ina guoko nĩ mohota kuwa ũguo mũcoke munibagie. Nĩ mwahe rũtha. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga atĩ mĩto yake ya kũiyũkia wathani wa kaunti ya Kiambu nĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũtumia ũrahingĩrĩrio thibitarĩ. Ũkorwo kĩheo njahi na mahĩndĩ nĩguo nĩgetha ũcokie maũndũ nĩ wagĩtĩkia kĩrĩa kĩragĩtũma nyenda gũtuĩka gavana kũrũgamĩrĩra mwena wa ũrigitani twĩ hamwe. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ egũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki muoroto arĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra. Athomithia ciana akĩrĩkia kũmathomithia niĩ ndĩ kũrĩa kaunti mwana ngamũnengera startup capital ya 100,000 mwana gakweherera nyũmba wagũthiĩ kwambia saruni akambia saruni wagũcinĩrĩra agathiĩ gũcinĩrĩra. Mũnene wake Kururia nĩ onekanĩte kwagĩra kĩene imwe cia tabarĩra iria cikoretwo cigĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu akiuga atĩ citikoretwo cikĩrongoreria mabataro ma mũingĩ wa Kiambu. Ĩno yothe ĩtũraga ĩmũgiaga mũndũ wothe ũhũraga Kururia nĩ ahĩtagia mĩbutĩti nĩ ya county government nĩ ya MCA witũ mena wa mata no na inyuĩ nĩ njũĩ mũtirerira nĩ barabara gũkorwo ciĩ thũku tondũ rĩa moka na tũcui na tũkũrwe na tũtũ mĩaka ĩna mũraumire na tũcui 2022 tũcui 2023 tũcui 2024 2025 ona 2026 nacio bara nĩ kũnyoroka. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Maria-inĩ Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihũria nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Kũihũria nĩ kũihũria Inoro FM. Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩ atwĩciragia. Njĩtagwo Paulo wa Jeni na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Jomo wa Nyathira. Ndirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro mũthuri mwega.
Oje no oneke atere. No abitabe irai. Mumboko, mwetata. Twathia kwa ofisi ya Kigo nginya tukamba kuoyo irio. Aturia mwarimu amwingata nginya muri autu. Muoyo, mumoko. Ha ni kurenga miaka, ngothi kweyonura, naguo hunyo ugatheuka. Rora Keiko ine tare kwa kareti. Ira, toria ndu. Era makwandikira kana ori marahurwo niyo. Marahurwo niyo kirare. Ngothi kurura, kuhurana nokia, icembe kurungara, kioyoyo kia mayu, therereka. Onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka. Wega. Ni mwambiririo nginya wa gatano, thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho, na nie Kahiki wa karete wa Deithi, na nie Simon Kabonde, ni gutherereka, kuferereka, atakeferereki. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mahinda ma gucoka thukuru marĩ pressure nyingĩ kuma kũrĩ mũciari, mwana, mũrutani ona supplier wa indo cia thukuru. No rĩu back to school nĩ ĩhũthĩtio nĩ Equity, nĩkĩo tũrauga back to school bila pressure for free. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Musemani uruni uthire mututagia bia na utire kindu turona gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciakwa no iranyithia na matumbi citarakĩona naki ngoro ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakuru ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Gutiri kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca, gutuma mbeca, yani transaction fee. Urenda kureha biru ciaku, kureha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca bengi, wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app nirakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingĩ